Aigithia kambuni-inĩ ya Suraya nĩ megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri thutha wa kambuni ĩno kwaga kũiga kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire nao gĩa kũmanengera nyũmba ciao iria metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 5 thengia wa gũkorwo magĩrĩirwo nĩ kũnengerwo nyũmba ici thutha wa mwaka ũmwe. Ikiwa biashara Nairobi ukifanya tu biashara isaksidi mzuri. Aigithia ya maugĩte marĩhĩte gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mbeca iria metĩtio nĩ kambuni ĩno, no thengia ya ũguo kũmwe gwa kũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwakĩrwo nyũmba gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, ona thengia ya gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ magĩrĩirwo gũkorwo na nyũmba ciao. We have had many emails and calls and visits to their offices, and we have absolutely gotten no help whatsoever, and the houses, as you can see, even if you go and visit them, they're not completed. Where is our money? Where did our money go? Actually, like me, Josephine, my ask today is, I want my money, the 5.5 and the 3 million of the miles ahead with interest. Oho nĩ mongereire kuga atĩ ĩmwe ya nyũmba iria irendio nĩ atahia indo, kambuni ĩno nĩ augĩte atĩ ciothe nĩ ciendetio, ũguo matirakũrĩkana ũrĩa nyũmba icio cirendio na nĩ marĩhĩte mbeca cia kũgũra nyũmba icio. Hizi manyumba zilikuwa sold out, yani zilikuwa fully subscribed na wamechukua loan. So kama nyumba zilinunuliwa zote, wako na pesa na wamechukua loan, kuna excuse sababu hazijamalizwa na zinakuwa auction. They went ahead and borrowed monies against these titles. Kwani, where was this money being taken to? Because you can tell directly, you don't need to go to school, that these monies, they didn't go to these projects. Aigithia aya to marĩ na ciũria na kambuni ĩno ya Suraya kuna famĩlĩ ya Dr. Samuel Gatabaki arĩa nĩo ene mũgũnda wa Fourways ũrĩa wĩ mwena wa Kiambu, mugĩte kambuni ĩno ya Suraya nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mũgũnda wao ta imwe ya tabarĩra yao, kũrĩa mugĩte onio ene a mũgũnda ũcio no ti kambuni ĩno ya Suraya. Murai played with some documents, I don't know how he did it, and now he's developing the whole farm. He's making money out of my parents' farm. He did not come with any finances. And that was the first agreement, that my parents give a portion of their land and they come with the finances. They did not bring a penny. Imekuwa generated pale, imekuwa generated by way of fraud, na kwa hivyo si good title, na hata iwe charge the bank iwipelekwa wapi, hata watu wauziwe, watakuwa na uziwa hewa. Mwena-inĩ wao ene kambuni ĩno nĩ marekereirie ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro kũrĩa maugĩte thengia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ maigĩte keheri kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria waki wa nyũmba iria irũgamĩte. Nĩ gũkoretwo na ngucanio, aigithia aingĩ magĩteta ũrĩa makoretwo magĩtwarithio nĩ kambuni iria mehokeire mbeca ciao, arĩ imwe na aigithia a SACCO ya Ekeza, ũndũ ũmwe na aigithia a kambuni ya Urithi. Ĩno nĩ tabarĩra ya Links Muchai ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo yakĩtwo nyũmba mwaka wa 2014, no nginyagia ũmũthĩ nyũmba itirĩ irakwo. Kĩũria kĩnene arĩ mbeca cia igithia ya ingĩkorwo ithiĩte kũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.